Nĩ ngatho toguo watarĩria nĩ atĩ nĩ itũra-inĩ rĩrĩa Kĩng'ero mũingĩ ũrenda ikuũ cia arũme erĩ ikorwo igĩthuthurio, ũmwe ũrĩa mwĩrĩ wake ũroirwo kambĩ o ĩno, na mũthenya wa ũmũthĩ gwacoka gũkorererwo mũndũrũme ũngĩ nake akuĩrĩire nyũmba. Na kwa ihinda rĩrĩ kwĩna mateta ma wongerereku wa ũnyui wa njohi thĩinĩ wa taũni ĩno, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ aingĩ marauga no ũmũrĩkwo nĩguo arĩa maikorokaga kumĩra nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra ma gũikara kambĩ makorwo magĩteithio na kwarĩrio na ũnyui wa njohi ũmũrĩkwo nĩguo ũnyihanyihio. Njĩtagwo Martin wa Ithaka na njoĩkaine broker na nĩ kũmaka tũmakĩte gũkũ Kĩng'ero gũkũ nĩ kwĩna ikuũ nyingĩ mũno. Ira nĩ he mũndũ ũroirwo harĩa baranda-inĩ, na ũmũthĩ he twakora gũkũ nyũmba akuĩrĩire kuo na nĩ mũikari nĩ mũkombori wa gũkũ. Rĩu nĩ tũramakĩte mũno, na tarĩu ningĩ thigari ciathi kuoya ũngĩ na handũ hetagwo Kĩng'ero mũico tukamaka twĩna kĩeha mũno. Tukiamka kila asubuhi masaa ingine tunasikia mambo imefanyika hivi hivi. Mimi kwangu vile naweza sema hii maneno imekuwa kama yani imesiti. Juzi jana tuliokota mwingine pale kama ameanguka pale. Sasa leo tumeamka tena tunasikia mwingine ndio wako hapa amekomboa hapa, amekuja hapa Kĩng'ero tena. Huyo leo asubuhi tumepata ripoti amekufa kwa nyumba. Sasa tunasema serikali ikusaidie, ifanye uchunguzi tujue ni nini inafanyika kuhusu hii kijiji. Ngavina muikari wa itura riri rya Kĩng'ero ikinya riu ringioetwo ta tene, tondu kindu kiria giothe kirarigiriria nawe wona mwana frustrated ukoya advantage yake, tondu ni he ciringi uriona ni ena igana ni ari hari ari ngwiciria ona we ni uramuraga makiria. Koguo twoe makinya mau gutari rimwe rirarugirirwo, mundu wothe responsible na ikuta ici akirorera mwana wa mundu agithinikana agikira gathira, onawe wiyuria ona to ikinya ria watho ona nginya ria Ngai nduri handu urorete jo na kumenyeka gitumi ni ki na andu aya ri ringi no korori mundu ndanarehe kindu kiria mekwiranirite na mundu wake nima aya ringi ri no korwe kwina maundu meho matiganite kwagirwo guthuthurio kumenyeke niki girathie na mbere. Agukwa andu aingi ni njohi iyo ni changiite handu hanene. Ungirora mathaa maya na wone andu aingi uria mahana ri nikuona njohi ni affectite itura riri na njira nene. Andu aingi ugakora handu wa mahote kurokera wira na kiori kana gwetha kuruta mawira maria mekuo ri anyua gacohi akaremererwo ni wira. Ona ingi tacio uraigua ati mundu ni ahurwo ringi ni ngari, urakora ringi ario menyuire-ini yo ya njohi agithie na bara ni aringwo ni ngari. Koguo iyo ni irasababisha handu hanene. Uri ikuo ri no girie Ngai ndagekete gikuo. Tubatie kuhoya Onu wakaigana kuoywo mwĩrĩ akuya andu 5 kuguthwo ni ngari ri no njohi atirio oikarete atia tondu we ndunyuaga wathi wakundio sacrament kuu ni pastor ri na indu wanyua njohi ogo kuletwa Kabete no kwa ihinda rĩrĩ anyiti itemi na atongoria makahoywo kũnyitanĩra nĩguo kũhũrana na ũnyui mũkĩrũku wa njohi cia ndũgũgio gũkũ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩng'ero kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.